Au yuko rotia. Muragithe kiria ni kiki kiri kimera. No gikuhetuka. Ndiona andu aingi riri kuri online makiuga ati hihi nie kiria ngwika ngweterera Valentine ino nguinamirire hetuke. Gicagũcia kamero kau no kugoka na hu nigetha gukuhota gukarora nigetha uhote gukariria. Yes, karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ kũmuona oro rĩngĩ twarĩ na inyuĩ kĩhinda ta gĩkĩ last year na nĩ mwacoka na ndona ithithi no iria o ũrĩa mwacanjamũkĩte ndĩrona no mũthĩ noguo mũcanjamũkĩte ngakĩmenya mũciĩ ũcio wendo thayũ nĩcio ikirĩte kuo. Kĩambe ũgeithie mũthikĩrĩria tũtambĩrĩrie mwena wa njigua ladies first no nĩ ngeragia kuna watho rĩmwe nigetha no mũndũ rũmena wa gũteithio tũmehana Ngai. Mũthikĩrĩria nĩ ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ na marĩtwa njĩtagwo James Mburu wa Macharia. Yes. Ngoma njĩtagwo Boy Child. Nĩ gũtetera Boy Child. Nĩ gũtetera Boy Child. Tũkũgera ti kũmĩtetera haha tũgũkĩrĩrwo twĩna gavana. Ngũiguĩte ndamwĩra ngamũkinyĩre o hau. Mwana wa kahĩ nĩekwenda kũmenyererwo. Very good. Rĩu nĩ waigua rĩu tũgoka na haha nĩgetha andũ a me YouTube mahote gũkũigua na njĩra njega. Nĩ mwena ũyũ na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu nĩ ũndũ wa protocol ndũĩ niĩ ti nĩ ngũkũ-introduce. Tondũ ona magongona-inĩ maingĩ nĩ njũĩ no gũkũ-introduce na nĩ mũkenagio nĩ ũguo. Mũthuri arũgamĩte harĩa mbere ya kũigana ndinagĩũka ndĩ wiki. Mũtumia ũrĩa mũrona ekirite nguo thaka harĩa rendi na cia ngoro cia kuma nja wa bũrũri cio iragũrwo ngiri 30 nĩ wakwa ũkahaha maidia ũiguaga of course no nginya ũige mũtumia ona hikĩrĩte nguo ĩrĩa ĩracaina harĩa ndĩragũrĩte na gũkũ Turkey ciothe nĩ mũthuri ũkaga wagũrĩte. Tukiuga ndinoka ndĩ wiki nĩtũkire na kairĩtu karĩa tũikaranĩtie nako mĩaka ĩrorete 15 rĩu na getagwo Milka Mburu. Nĩ mũtarani na makĩria ona mũtarani nĩ mũtumia wakwa. Hau no wega andũ manyita ona agĩtarana ũgakokaga arĩ o mũtumia. Karibu sana Milly Mburu. Ndakena muno borothi. Nĩ njũĩ ngũrehaga karia-inĩ ĩrĩa yaku. Nĩma na nĩguo. Mũthikĩrĩria witũ nĩ twakũgeithia hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgakena mũno nĩ gũcoka gũkũ Kĩgoco FM. Nĩguo twarĩrĩrie ũhoro wa wendo. Nĩma nĩ tondũ wendo nĩ mũnene na wendo warathimĩtwo nĩ Ngai. Ngagĩkena mũno nĩ gũkinya gũkũ. Tũkaga gũtwarana na ithuĩ twarĩrĩrie maũndũ ma Valentine. Na mũndũ wĩ kũrĩa YouTube ethe Barothi wa Thayũ nĩ egũkĩigua maũndũ maya wega na ikarĩa agĩcokeraga. Rĩu Valentine nĩ ndũ tondũ nĩ tangire andũ na ndĩra andũ tigai gũthĩna mũno. Nyamũ ĩno rĩ nĩ ĩgũka na kũhĩtũka. No ta thigũkũ iria no ta Labor Day. Ũkaga mũthenya ũmwe na ĩgathira. No rĩu nĩ mũthenya ũtumũraga nginya ngahĩha. Tondũ rĩu o mũndũ nĩ akoragwo akirĩte, especially atumia, you know, men doesn't care. Men doesn't care whether it comes or not. Ona nĩ ũgũkora mũndũrũme hwainĩ na iratathi akuĩte wega wĩcirĩtie hena ihũa. Rĩu hĩndĩ onokorwo shopping ndĩamũkagĩrwo rĩrĩa rĩngĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũkĩrwo nĩ kĩĩthĩ. Ũthiĩ ũgatũngwo nĩ mũtu, ndawa ya mbĩa. Mũthuri nĩ ararealize kwĩna nyenje. Aratuĩte akagũra hĩndĩ ĩyo. Kana buraithi. Ayundo. Watũngwo nĩ tools. Watũngwo nĩ tools. Na wacirora ti cia wendo. Bas. Kana rĩngĩ ona banga nĩ ũratuhĩte rĩu arona agũre mwerũ. Kana tuba. Athuri they don't care. Nĩ ona ndĩramakia mũtumia ũngĩ etirĩte wake last year aingĩrie na nyundo. Yes. Mũria nĩkĩ akiuga enda kũũrĩrĩra handũ hagĩrĩte na mũtumia akĩmũria atĩrĩrĩ. Kaĩ tũtangĩthondeka wendo witũ? Kabe tũthondeke ibati rĩu giumanu. Ibati kũngiura ta rĩu rĩ gũgĩcoka gwĩkwo atĩa? Andũ ũcio ũraria ũhoro waguo rĩ.
Ũngĩkorwo wĩho. Yes. Rĩu reke kĩrĩa barothi tuge atĩrĩ. Yes. Valentine ĩkoragwo ĩrĩ kĩhinda gĩũkaga in the month of February. Wendo nĩ ũkĩbataire gũkorwo kuo throughout. No kĩhinda gĩkĩ kĩa February nĩ gũkoragwo na kĩũndũ kĩngĩ kĩnene. Actually the whole month. Igua kila mũndũ akiuga it's the season of love. Ithe ndĩraigua na offer iria ikuo. Ona offer ciothe cira-associate na Valentine. Na nĩ kĩũndũ gĩkoragwo atumia makuĩte na ũndũ ũritũ mũno mũno. Nĩ tondũ no mũhaka ũrĩ mũrecognize. No mũhaka ũrĩ mũmenya hĩndĩ ĩyo. Ona mwetetera mũno boy child atĩ hau mũtikoragwo ho. Mũmenya hau nĩho mũrĩ. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ tũre-expect mwĩke atĩa? Mũtũrehere ihũa, mũndehe chocolate, na ũrehere mwendwa ũcio waku rĩ. Ka gift kau kangĩ ũtamũrehagĩra hĩndĩ ĩyo. Atumia nĩ makenaga mũno nĩ ũhoro ũcio. Yes. Mũngĩkora mũhĩtanĩtie mũthenya ũcio wa Valentine, because it's normal. Kaba twendane. Ũyũ nĩguo mweri ũrĩa mũthuri ahĩtagia kerwo pole. Hekaga atĩrĩrĩ, no aria matoro. Mũthenya ũcio no ngĩhĩtia. Ona nĩ ũgũturĩrio maru. No mũthenya ũcio wahĩtũka. Ona nĩ ũkũrio ũretuaga atĩa. Mũthenya ũcio nĩ wa bata by the way barothi. Andũ ona mangĩkorwo mahĩtanĩtie tafadhali ona mũthikĩrĩrie. Angĩkorwo thaa ici nĩ mũhĩtanĩtie. Wĩna thikũ igĩrĩ tu. Wĩringĩrĩrie tu. Ongerera wendo. Mũtuĩke a kũiguana. Nĩ tondũ nĩ mũthenya. Nĩtakwĩrira wĩna thikũ igĩrĩ wĩri. Ũtige igĩrĩ tu wĩrire. Na nĩ ũkoragwo ũrĩ mũthenya mũthaka nĩ tondũ barothi mĩciĩ mĩingĩ ona nĩ ĩcokanagĩrĩra. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩtuĩkaga ya kũ-move ahead. Ũkona mũndũ nĩ arekera mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũkamwĩra nĩ sorry. Ũkamwĩra ndirenda ũguo ndĩrekire. Na mĩciĩ ĩgatuĩka ya kũrũgama. Koguo nĩ mũthenya wa bata. Na rĩu gĩtũmi kĩnene kĩa Valentine no wendo tu kana nĩ ihũa. Atĩrĩrĩ wendo rĩu ihũa ĩkoragwo ĩrĩ ka gift nĩ kaheo ũraheo gagũkuonia atĩrĩrĩ nĩ ma nĩ ngwendete. Kũrĩ mendete tũhũa twa red, kũrĩ mendete some would even love yellow, na kũrĩ angĩ ũgũkena tu wamũrehera kahũa kau ka white. Na nĩ ũndũ mwega. Kũrĩ angĩ makenagio nĩ mũgate. No mũgũrĩre mũgate atinde akenete. O mũthenya ũcio nĩ gũkũringana na kĩrĩa mwendwa waku endete. Augire kĩndĩtere ngao ciao nĩ agũrĩrwo ihũa. Angĩkorwo endete kũrugĩrwo ngima mũrugĩre. Mũthenya ũcio neka atĩa? Nĩ egũkena. Fine, ũguo no ũruge mũthenya ũcio nĩgetha ĩkorwo nĩ tũirendaga ũruge rĩ. Mwĩre bas, this is a Valentine gift. It is a Valentine gift. Nĩ tarĩrĩ ũrĩa nĩ kũ appreciate mũndũ. Ta rĩu ũngĩũka mũthuri waku akũrugĩre rĩ. Appreciate ũndũ ũcio. Nĩ arakuonia atĩrĩrĩ nĩ ngwendete. No ndũgakĩmenyere atĩ rũciũ mũnagie atĩ kaĩ ũmũthĩ ũtararuga kaĩ nĩ ũgũgĩthũkia Valentine ĩrĩa ĩrarĩa ira. That's the biggest problem. Na nĩkĩo onaga arũme aingĩ nĩ mavoidaga mũno kũruga. Tondũ nginya nĩ arĩrwo aruge hena andũ. No ndararika mũthenya ũrĩa warĩ special. Matharirwo nĩ arĩ ũkorĩte ndũrakĩruga. Koguo rĩ nĩ mũthenya wa kũheana ka gift. Nĩ mũthenya wa gwĩka kaũndũ kau extra ũtarĩ weka. Going the extra mile. Mũtware dinner. Ona angĩkorwo ndũmũtwaraga thikũ iria ingĩ rĩ. Ndũmũtware ona kamũkawa kau karĩ na hau nja. Ona mũrĩe madondo. But mũrĩ inyua yerĩ. Mũkorwo mũgĩ-create time ĩyo mũrĩ inyuĩ rĩ. Mũhote kwaranĩria. Na by the way hĩndĩ ĩrĩa mwa-create time ĩyo inyuĩ rĩ. Nĩ mũhotaga kuona maũndũ maingĩ. Nĩ ũiguaga mũndũ ahingũka. Nĩ ũiguaga kwĩra harĩa ũrĩa wekire. Na ũgakiuga atĩ kaĩ wonire na ndwaririe. Is this the best time ya gũkorwo mũgĩ-solve tũmathĩna tũrĩa kaingĩ tũmũikaragĩra rĩrĩa gũtarĩ thikũ ta ĩno? It is a very good time. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wendo ũrĩ mũingĩ rĩ. Anything is possible. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ eitũrũraga macio mothe. No nĩ gũkĩrĩ mangĩ ũtangĩkĩitũrũra. Maya kuga mũthuri akĩruta thiri cio. Reke tũgehe mũthuri. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ. Valentine nĩ tuogo nĩ mũthenya special mũno. Na ngũcia Valentine tondũ nĩ ta Christmas. Ũrĩa Christians makoragwo makũngũĩra mũthenya ũcio wa Christian. But essentially wagũkorwo na Christianity na mĩtugo yake ya Christianity all in your it should be every other day. O mũthenya o mũthenya. Koguo na Valentine no yes he mũthenya o specific. No nĩ wega andũ makorwo magĩ-treat o mũthenya. Mũikarĩre wa maraikara na mũtumia waku kana mũthuri waku. Ũkorwo every day is a Valentine. Of course nĩ mũrĩhĩtanagia rĩmwe kana merĩ. No na mwahĩtania kuohanĩra no mwaka gwĩkete. No mwaka gũkorwo kwĩho. Nĩguo at least mũhote gwĩka atĩa kũiguithania. Kamenya tũkĩte he mĩri rĩ. Ta twĩre arũme moyaga atĩa Valentine na mangĩmĩoya nĩkĩ gĩtũma mamĩoye na njĩra ĩyo?
kiu ni kiritu ni undu ngirio mundu rume no arume by the muthenya wa Valentine ukoragwo ni hoyaga andu aingi muno pressure na in fact no gwire tari hey de Valentine ya mbere ita twakinditagi na kairetu gaka ni ndaimirire ndakimwirite njetere handu taoni ngetiwi na njetereire mathaa maingi ndarigithagia ona kiria ngumutwarira niki we wa muiga muno mathaa macio mothe ukirigwo nikio kumutwarira na riu ndambite guthii guria advice kuri ari angi niki riu advice ukikora tukiriga kurubu ka andu ona ithu tutukanirwo uguo but as in riu mundu I think uri mugihota gukorwo mwe open na mundu waku ni uko ukimenya kindu kiria kimukenagia koguo na muthenya ucio ndugukorwo wina stress ya kurigithio ni kiu kimunengere ni undu mundu ni umwe no angikorwo ndumwe wega ndiho no stress yuka na ningi tariu angikorwo ni mundu ni muiguithanite na ni mwaranangagiria ona muthenya ucio no ngikora tari na mbia no mwire uria kwikate kuhana to mwaka muthie ati dinner kana out expensive rigi ona muthiuruke mtaani munyitanite moko it is still something special kaundu karia mutarika utiza mucemanie na jeci ya nduthi gwitikia wiraga uracina nyu mwendanite tuguku riu ona nimekuga no ikareiro no riu andu ni mariaragia tiga nacio mararia we ni mundu waku ureka ate urakenia but gukenania kwa gukorwo kwe every other day o muthenya ikarai mukenanitie. Alright, tukomba gwikirio hanini tamba tuigwe ndumirisha cia mwonjoria thuno ni tugucokereria ni tukwenda kumenya mwenda wa atumia makorwo maki expect Valentine kureherwo ki nigetha mundu rume wothe uratuthikiriria akorwo akimenya atumia haha niho ndimwiraga radio yongererwo volume tondu ona ko ndarenda kuigua mianiririe thamania nake kwa radio because ndigukora na ndiramakire muno gakora riria andu marakura na riria andu me age ya between 20 to 30 I mean to 35 hau niho wendori no gatagati ga kuma 35 guthii uguo nginya kindu 60 kugutire wendo uracoka guka na ha 70 kuna guikarania why tukumenya maundu macio na mangi maingi wa metabaini yaku yakigoca tu live kuria kwa YouTube guno wega turumirire tuthii na mbere na ukimenya maundu maingi megie Valentine. na gukuria utonga waku waiga ciringi 100 guthie na iguru ukinyie ciringi 5,000 ugatuika memba no kaheo share certificate wena 2,500 ile hotaniro o muthenya 7,500 o kiumia na 75,000 o mweri na grand draw ni ciringi milioni 2 o mweri ni makuheaga 2% ya savings yaku na magukombagira maita matatu makiria usavete security ya biashara yaku na interest ya 1%. na you igira invest till number 66741 doiga till number 66741 uitie besha ohora makeria hura 0722452705 kana 0740428850 kana 0722452612 kana macierere na irovi cianda house kora yake Koinange Street APRT Sacco. All right, Super 5 ni the year 33 guku maundu maikaire atia Super. Oh, what a feeling, my whole world is changing. Ini ni kahinda karia super haria ukoragwo wamenya ati no ugure ngari iria utuire wiririirie thiini wa ndagika 10 tu thaka Super 5 na no wihotanire mbeca baribari o thutha wa ndagika 10 Cagura na baithano tume kibao kure 299555 account wikire kigoco no wihotanire ciringi 200,000 o hindi wa thaka maundu makirie gutuika super na Super 5. All right, no agurikanie the Super 5 very hago sort out builds ciaku kuhothahothia muturire waku guthondekera maisha tondu tari na biari na maundu maya ma Valentine muthuri urathikire kari uri munegenire tutiri mbeca irio na ringi ona kahua ni igana uri jua andu acio mathiire atikindu ningikia goro tondu agwikuo toria twarirwo kigana no ri uri ni wikorwo na mbeca
atho bia ni gucio guteithiria gukorwo ukigura indo ta ici no na ningi gukimake muthenya ucio ukorwo wi colorful as you wish. Super 5 wikire muhari-ini wa mbere kihindi-ini giki gia Valentine gukwira ati ona uri matira noga na matire hindi mekunoga gugutuga ici matugite andu makira 60 guthi na iguru ona we wi muhari-ini wa andu aria megukorwo makiongererwo thiini wa list iwe guka angikorwo ni gukorwo uri muhari-ini wa mbere kuingira guku gwa Super 5 na kuhuthira paybill number ya 299555 wamehonjera njega thutha wa ndagika 10 gukora wi muhotani. Ndero iga ati Super 5 no igucenjeria muturire na hwaini wa umuthi no ukue 200,000 no ukue milioni ngima no ukue milioni 10 kirio gwika no kuingira kune kwa M-Pesa lipa na M-Pesa wikire paybill number 299555 warikia gwika ogwari ndugicoke wikire account number na niyo namba cia kwithano cia munyaka iria we ukwenda kuhuthira mahuru manereria na kiugo kigoco ucoke ndugugitio amount wikire kuma ciringi 20 uthio nginya ciringi 1,000 that means wina mweke wa kwihotanira ona milioni 10 warikia gwika uguo riu we na titiwikire mucoke onoge ni uthie na mbere na gwika uguo ni tondu uri na mweke wa gukorwo ukihotanira milioni 10 ona hwaini wa umuthi gwikigo maita maingi na mbeca icio ri ndugugitumirwo immediately wahotana njoke ngwire undu ungi ati draw irekwo thutha wa ndagika 10 o ndagika 10 ciathira ni kurekwo draw. So yuka we hekane na Super 5 iguthondekere Valentine yaku nigetha ukainaga rwimbo rwa wendo muthenya ucio tu ni uramenya wi kanyamu. Super! Oh, what a feeling, my whole world is changing. Eni, riu ni mahinda super haria ungirigirie pate mwaki yarererio nginya mwaka uthire. Thaka Super 5 wihotanire mbeca baribari o thutha wa ndagika 10. Cagura namba ithano tume kibao kuri 299555 account wikire kigoco No wihotanire nginyagia milioni 10 o thutha wa ndagika 10. Maundu makirie gutuika super na Super 5. Alright, ni thaa igiri na ndagika 36. Tabitha James tafadhali mati mathaa ma biashara mathaa ma wendo nena mundu ruru ni ruinagwo muno kihindi-ini ta giki rwa kurekanira kinyukia maguta macio ma marakara agwire waigua rugithakwo tukamake muno ni ruratwarana na wiki ino hawa watu wanajua kutumia hizi nyimbo sana. Thaa igiri na 36 tu live kule YouTube turumirire ukahora na kule Facebook Kigongo FM Kenya mwana kule mwena wa page ya Farodhi wa Thayo riu milire tareke tumenye expectations cia atumia iria moi Valentine dekena kaingi gutuika na marakaraga muthenya uyu na hota guturia marakara macio nginya riria ugeka kiundu kiu mwaka ucio ngi the same day ati ona ungirehe kindu kiu rita gitire na meaning nene ungikirehe rucio gitire na meaning ati ona korwo ni ka gift ka besha ona muri mugatuma muthenya ucio na kana utumete ni make sure gegukinya wega muthenya ucio no ngirehe ira kana rucio gatire na impact geguthondeka gatire na impact nima so expectations cia oneki na niki gitumaga mende kuhingirio muthenya ucio na kwaga makarakara Reke njuge atiri Farodhi na ngwaria ndi in the very present ati muthenya wa Valentine turi atumia one twetereire tukerwo ni twendetwo ucio ni undu uria wa bata muno toke heo no muhaka unjire ni unyendete muthenya ucio ni athuri amwe mauga atiriri na India kwiraga muthenya ucio mutumia wothe ni arenda kuigua ni mwende kaitu kau karanditwo nikenda kwirwo muthenya ucio ni ngwendete na no ukiwe undu uyu ni gugiuka wagiukire ni ukoraga muthuri rimwe arastama ni ngugaga muhingire ng'ombe ni aremwo ni kuga ni tondu ndakimenyerete ningi ona kuri ungi ungikirwo akurie atiriri kai murari nau one kauma ku kawatinda ku kai ne kio nyuire kana arigua kurore arigu kaithe nae no wagire wira niki riu maundu mariku macio wambia guku urenda guthukia muci koguo ni wega mutumia wothe by the way akoragwo expected erwo ni endetwo muthenya ucio angikorwo ri muthuri no ri hau na ndungikihota kuga ciugo ici mundu ni aciandikaga kana ugakirehe ka present gakiandikitwo I love you niguo mutumia agagikena but now kiugo giki gia kwandikwo na gia kigweta ni gia kugweta nikiri tofauti
rimwe gya kwandika ona nä kä rä å ritå tondå nä kä onanagia må ndå å cio nä ma nä agwäciririe nä kå rä ingä å kiuga I love you athiä te wamå ria rä ngä akauga atä rä nguga I love Jesus ndirakienda gå cokera no gä kä gä a kwandä rimwe nä kä rä å ritå nä tondå nä kuonania må ndå å cio nä ekarire na gwäciria na andä ka å horo å cio andä ka nä ma I love you koguo rä nä wega må no Valentine ä no atumia othe merwo nä mendetwo Valentine ä no atumia nä tå ra expect ohe kanyamå ohe ka gift ona gå ka ona ithe nä tå bataire kå heana rä no må tumia nä akenaga må no å må appreciate na kaå ndå kau kanini ona å må rehere gathwiti ona å mwä re I am happy atä å rä må tumia wakwa å cio nä å ndå wa bata må no athuri nä wega makamenyaga å guo gå cokagä ria må tumia ngatho nä gå tuä ka tu må tumia waku nä å ndå wa bata gå tuä ka tu nyina wa ciana ciaku na nä areraga nä å ndå wa bata na nä kaå ndå twendaga kå igua gå tuä ka itha wa ciana ti kå hå thwo bado ti kå hå thwo nakuo gå tuä ka itha wa ciana nakuo kå rabatara gå tambå reke ndä rauga å guo barothi nä tondå rä rä nä ma atumia aingä nä tå appreciataga athuri na nä tå meraga no nä hinya må no wigue må thuri othe okay 20% nä o maugaga 20% 80 rä matiugaga 80 nä hinya må no å kore aikarä tie må tumia akä amwä ra atä rä rä my dear nä appreciataga å rä a å reraga ciana tå raria å horo wanyu å rä a må tatå appreciataga 20% ithuä twä 80% nä tå appreciataga na mabarothi ona tå ngä ikia kura haha no wone haya tå rä o handå-inä hau rä I think menda gå tetera mbå njeå 80% rä ngona rä maragia å ru wa thuri ti arä a mamapreciataga by the way that's true sindio kigaga athuri othe mahana atä mahanaine nä anyina å mwe kä rä ingiuga nä atä twega kå generalize nä å ndå kå rä o athuri ega athuri ma appreciate atumia ao atä må ndå å cio nginya ona ndangeni na må thenya ataå re må tumia ake kana akamwä ra nä ngwendete nä anini kwä mekuo o ta å rä a kå rä atumia mekuo ma appreciate athuri na kwä angä moragia å yå ona nä kä ndehä ngä oimbire naku nä kä nä må ndå å ngä ndagire reke tuge atä rä barothi ä no Valentine ä roka rä nä må thenya wa Thursday athuri makahå rä ra atumia o thimå mamere nä mamendete and in return no atumia makahå rä ra athuri o thimå mamere atä a nä mamendete that alone barothi no ithondeke Valentine kå rä må ndå ngahå rä rwo cirie å ngä ona guo he kä ndå kä rendekana by the way ciugo ingä athuri mona mambagia kwä yå ria å yå å ngä ona njä rä te å guo må thä nona thä na nä kä nä gå korwo kaå ndå kau nginya gakå mwä ra nä å mwendete ndå menyerete kå mwä raga koguo hä ndä ä rä a wamwä ra nä å mwendete kwanja kä ndä nä akamenya å yå he kä ndå kä retio na nä ma nä å ndå må tumia å ndå angä kwarä rio na akinya nyå mba å menye haha nä marä kahå thä ra kau akenda kä ndå nginya ngeithie sasa nä gå kwä ra nä kä o koraga message tå ĩcokagio hwainä netårio rå cinä tondå nä amenyire rä ona må thuri aruta thimå ndaigua thuri tå rä ingä barothi harä må ndå araranga nä tondå njigua ndacokerio message atä rä rä tondå nä kä å renda andå au rimwe na matå koragwo tå rä very sincere tå gä kå rie some of these ones må ndå guo nä kå hå thä ra rä må ndå guo nä kwä ruta atä a kå hå thä ra må ndå guo nä gå bundithio tarä ABCD tuona mwana no agä thomithirio nä getha cimenye reke tuge atä barothi especially for men yes kå hota kugaga nä akwendete yes I know biggest number nä maritå hagä rwo nä kaå ndå kau but we love actions rä u må ndå rå me kaingä kaga gä ko rä u rä nä getha hote kå gweta kiugo kä u tå no gä bata kå gweta rä eke atä a barothi nä ma nä tondå nä haritå na tugaga angä korwo nä angä no ende kwä ruta må ndå arå gamaga mbere ya gä cicio å kauga gä cicio-inä baby I love you nä gä cicio rera koguo å ra practice hau gä cicio-inä å goka å kä gä a kä confidence rä u hä ndä ä rä a å riumä ra å guo å mwä re baby I love you coke å re reke ngwä re hä ndä ä rä a arekinya å gaå hä tå kä te å guo baby I love you å thiä te oragia atä atauga atä a nä njå kä te no kiugo nä gä akinya no kiuga nä gä aka atä
muthenya rucio ni ukahota gukiuga no ciongi no undu uyu ugigakinya barothi ri ndugikoragwo ri undu wa muthenya umwe ati riu mutigikoretwo mukiiguana no riu muthenya ucio ni wagikinya uturia tuga wendo ni kurimira na uria umuini arakiuga ati kinya kinyukie maguta mariku macio niguo angĩkorwo nĩ mũrahĩtanĩtie rĩ nĩ wega ũgĩkinya kinyũkie maguta macio nĩguo mũhote gũtwarana nĩguo ona ũndũ ũyũ ũkiuma kĩrĩa barothi rĩ ũkaga free rĩ umaga na thĩinĩ wa ngoro ũkĩra mũndũ I love you kĩ kana nĩ ũrĩ wekora ũrakarĩte ona ũngĩgeria ũndũ ũcio ndũngiuma koguo no mũhaka mũkorwo in a relationship and a good relationship. Haya gũtuĩkaga atĩ tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Mũthaiga Kareni uthie na guku Runda gutire wendo tondu kwina mbia ungithie Mathare na guku Mukuru kwa Njenga ugakora ku mahua nimo magakorwo magicera what's happening niki gĩatũma atĩ kũrĩa kwina mbia gutire wendo na kũrĩa gũtarĩ mbeca wendo nĩguo mũingĩ ekaga atiriri na by the way go example ho utanaria kaingĩ na kaingĩ gũtuĩkaga rĩrĩa mũthuri atarĩ kĩndũ na atarĩ mbeca na inukaga tene na hĩndĩ ĩyo ciugo cia wendo nĩ acimenyaga is it true na kunyenyekea atiriri ati mutiri hande muteithie kindu kimwe urugari wa muhuko ni uheaga muthuri ona urugari wa kuhota gwika maundu na riu thina ngerate riu uraiga ati gukora kundu Muthaiga nako ati ku wendo ti muingi no Mathare wendo ni muingi ni undu tariu wahota gukora ringi ona me maraikara kuri ringi andu meciria matwarite mareciria uria mangihota kuramata na kunyita mbia nyingi so meciria ringi maone biashara throughout koguo ringi ona matire time ya guikarania kana kwaraniria no mundu uyu wi kuria Majengo mundu athie Mujengo ni anogete muno riu ona akinya nyumba ona okora agurite matharu ni akwira mutumia wake baba boy umuthi kuhana atia that time ya kwaraniria hau ona makiruga matharu hena interaction hena kiundu kirehaga mukanjia gwika atia mukanjia kumenyerana no riu ari ni gukora go time nyingi mundu ringi mundu uyu aratengeria biashara ciake onake ararwa maundu maya ona time by the time ni makinya nyumba ringi mundu are no toro but gutire kundu wendo utangikorwo ona ku kwina mbia nyingi thina ni kuria riu hakinyaga mugatua mbia nicio ciena bata muno gukira uhusiano wanyu inyueri koguo kiringi uri ona tariu uria murathi mukigiaga mbia always create time yanyu inyueri bado no guceterwo mathaa ati tariu ukamenya tukiugo kiu ni kiritu ri ugagicetera thaa uria mundu acetaga aramu ya gukira yuga atiriri angikorwo sincere ni muraga time iyo then you need to create time na gu create time no gucete mathaa kaba muge kiroko tukira uramwira turite twahoya kiroko hoya hamwe muri inyueri mwaranirio no kona ithaa rimwe mucoka mutigane murekanirie muthenya ucio kana muge before muthiete toro ni murikoragwo na time ya gwika ya kwaraniria if that is the case then should be it no yagirwo gukorwo every other time ati wira-ini ni ukuhura mutumia biashara ine ni mukwarania mugutumanira ka message hindire urare hindire uranyua such kind ikorwo riu ni rafu okay Milly tatira ndiriri ni heka unda gweta hau athuri riria aramenya ndari mbeca nginya kuragia ndi njira njukite ona ni akwira no riria nacio akuragia niki urahika uguo kana thaa cigana kaira ndirokia thaa cigana no atari kanyamu ukakerekia hau wega TV nginya news cia thaa imwe muku akwimurore cia thaa 10 mura nginya kiria soap opera inyueri ndio ndakoragwo na thina ati anga remote akoragwo ari mwega muno ndio niguo akuragia atiriri kibindi gia tene riu soap ndakimenyerete tondu akinyaga thaa 5 weroka akoria atiriri iparo mari na more than duty no yokaga netoire what happens ni reke tuge atiriri barothi ni ma uguo rauga athuri aingĩ rĩrĩa matarĩ na mbia wendo ũkoragwo ũrĩ mũingĩ mũno na ti atĩ nĩ wendo ũkoragwo ũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ tũrauga atĩrĩrĩ time nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa relationship nĩ tondũ within time nĩho mũkoragwo mũkĩmenyana na mũgakorwo mũkĩiguana na mũgĩteithania maũndũ koguo hĩndĩ ĩno mũthuri atarĩ na mbia rĩ that means nĩ acreataga time nĩ akoragwo na time ya gũkorwo kũ mũciĩ in fact ĩno ti gũ-create ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya mũhaka amwaka atakirikanya muko kuri huthu atumia aingi ni mahoyaga athuri mage mbeca nigetha makonekanaga tondu kuri andu maingatirwo kwao ni mbeca kuri athuri maingatirwo muci presence yake muthenya ni yagire athuri me busy Sunday aroka mihango na ndeguthikanithia na mihango meingi ni undu wa kiugo mbeca riu kwa mutumia ukiraga handu akahoya ngai kiime mbia kioneke tondu atari ni onekaga biu
ndigwiciria barathi nĩ kũrĩ no gũtingĩkĩaga no Mũaustralia arĩa ndanaigua kana ndanona rĩ nĩ arĩa mauga atĩrĩrĩ kimembia bũrĩidi ĩno kĩinũkĩte rĩ Friday tu ona wamuima Friday tu wengi nĩ ngũcokeria kĩ ngatho nĩ rĩo kĩa athuri aingĩ mena mbia Friday rĩ ti ta hĩndĩ gwagĩkia kwanza Friday hwainĩ igua atĩrĩrĩ kumekucha kiroko na jamu iko ciothe na mũbira ũtathiraga which tũtiregaga mathiĩ makone no rĩu rĩ nĩguo tũrauga atĩrĩ hĩndĩ ĩno mũthuri atarĩ na mbeca rĩ nĩ ũmũkoraga acoka mũciĩ na tondũ nĩ acoka mũciĩ rĩ koguo makagĩa time na mũtumia wake magatuĩka a kũmũmenya agakorwo akĩmenya atĩrĩ mũtumia kwena gathundo haha na ndironete mũtumia wakwa nĩ arathua nona rĩu kaũndũ kau tu ga kũmũria atĩrĩ na nĩkĩo ũrekire kũgũrũ ũkona relationship ĩyo nĩ yambia gũcoka nĩ tondũ kĩrĩa relationship is all about kĩrĩa kwaranĩria ũrĩa mararanĩria nĩ ũranjĩciria nĩ ũrona ũkaigua aute haya thikũ ici rĩ na kamwĩrĩ kega nona nĩ ũramũnotice no angĩkorwo ũgĩũka ithano thaa thita rĩ ũrĩkĩmuona thaa cigana kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ atĩ ciana nĩ ciagwo nĩ kũnotice aciari acio nĩ menda-inĩ nĩgetha mahote gũkobia ũndũ ũrĩa ũmũthĩ nĩ ũrona ta ciana ciĩna ũndũ mwega wa gũkobia irakobia ũngĩ na ndũrio na mateke na mbu niĩ reke ngwĩre barathi nĩ kũritũ tondũ rĩu ona ũrathikĩria ciana ũkaigua ciuga atĩrĩrĩ ciana cianjĩcenjirie topic yangu ni mnoma anatapanga mama yangu marathiĩ makĩrorera kĩbindi ugage atĩ yule Jackie Chan anakaa dadi yangu vile anawekelea mathi alirusha teke mabati ikatoka moja tatuire niki kiratuma twage gũtuĩka role model kũrĩ ciana citũ igacenjia topic tene nĩ kwari na aciari monekaga menda-inĩ ati indo ta hagi mĩcina nĩ ciathirire na ũngĩtica ũthiĩ hana ta ũrenda kũmwe nĩ ũkũgũthwo kana wehererwo hetũke nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ he ka generation gokĩte ka generation gaka gaitũ na angĩ me hau kaberabere rĩu arĩa mokĩte thutha ugakora ta rĩu ũrĩa tũreretwo nĩ twarerirwo na thĩna koguo na hĩndĩ ĩyo aciarirĩtwo amathĩ na mũthee nĩ tuona hena kĩwendo kĩu onokorwo mami e mũciĩ mũthee oka Friday weekend ĩyo nĩ ũkuona ũrĩa maikarĩte nĩ ũrenda kĩũndũ yani nginya ona ciana nĩ mũrakenio nĩ ũndũ nginya mũthee wanyu nĩ aramwĩta mumwĩre mathĩna manyu nĩ atĩa mũkwenda nĩ atĩa mũtekwenda arabu nake mamu wanyu no arĩga nginya ũngĩahĩtire eragweterera thoguo nĩ agoka Friday rĩu nginya nĩ ũkũ respect mamu ona ũngĩkorwo nĩ hĩtĩire mamu wanyu Friday ona Saturday no mwaka ũkorwo wĩikarĩte kĩ wega no rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarerirwo ũguo tutuaga twarerirwo na thĩna no ti kũrerwo twarerirwo na thĩna twarerirwo wega mũno mũndũ akaiga atĩrĩ ndikenda ciana ciakwa cirĩe thĩna gũkĩra ũrĩa ndekire atĩa koguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa ciana ciakwa toguo ciaku ta ũguo twĩna citũ kĩndũ kĩa mbere ona TV ndũngĩmahingĩra ũrenda moneka tu ibindi ciothe cia TV-inĩ ũtoĩ nĩ ibindi irĩkũ mareka atĩa marerorera koguo nginya mwana ũgakora nginya addiction yake nĩ yanjia kũingĩra mwena wa TV ugakora nginya maũndũ mangĩ no mĩarĩrĩre yake nĩ eka atĩa TV-inĩ no na mũciĩ tarũ gũtiarĩ TV maita maingĩ hwaĩ-inĩ mũraria na mamu wanyu nĩ story mũraria kana baba wanyu na weekend nĩ story mũraria rĩu aciari nĩ magĩte time gũikara na ciana and then the worst thing nĩ atĩ tarũ ngĩthiĩ gwa cũcũ ũkoraga ndangĩenda mũthuri wake acabwo nĩ ciana ũkoraga cũcũ ugaga tiga ai mũreke ndĩhere mũthuri wakwa irio ũmũthĩ ũyũ rĩ ũratũmĩrwo kairĩtu nginya ga class 2 ũthiĩ ũthambie thoguo moko tiga ũguo rĩu makahĩtia mũno ũratũmĩrwo nginya mũirĩtu wa wĩra hĩndĩ mũirĩtu wa wĩra rĩrĩa maroka gũkũ Nairobi marenda gwĩkĩra tũirĩtu tũrĩa tũngĩra ta slay queen akahiũka mbere yaku ũcoka igua ningĩ mũtumia nĩ anjia kũrehe bunjo atianga kĩ no werekereirie kĩ no tũũrie at least aciari ithuĩ generation ĩno kĩndũ kĩa mbere nĩ wega tũkoragwo na time na ciana citũ tũkaciaragĩria ũrĩa tũngĩenda ciĩke atĩa cigaikara tarĩu okorwo nĩ ũhoro wa TV mere aca mũtingĩrora TV hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ Saturday mathaa merĩ mangĩ ona kaba mũthiĩ mũgathake because magĩthaka nĩ mara interact na mũthuri nĩ kuo nĩ gũcambwo nĩ mũirĩtu wa wĩra aca nĩ kuo nĩ gũcambwo nĩ mwana no akorwo nyina ndarĩ ho kana nyina ndaraigua wega na rĩngĩ no acabwo rĩngĩ no amenya tarĩu he ũrĩa ũranacha mwana ũyũ tarĩu cigĩkũra nĩ mũgũcionia nginya kũruga nĩ mũracionia nginya gũcabũ koguo ona gũciĩra rĩngĩ mũcabũ rĩngĩ ona mũikarĩte hau na mamu wao it is nĩ mentorship ũreka atĩa cause no mamenye ũrĩa mangĩcabũ andũ arĩa but ndigakorwo atĩ mũtumia no ikare hau erage ciana
ninyi mtasafi re korota re ati ni mwana thani ya githeri na nona nä kå rä a gä cagi kwä na nyå mba nene na riko rä u roima nayo na ndarona kwä na nduma but no si must have as part of mentoring konacha but mawĩra maya mothe nĩ mamwe. Alright Lily rĩu tũgĩ kũrĩ we inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũrĩkĩtie guko ratuĩka nĩ inyuĩ mũtũrĩkĩtie ciana te mũirĩtu arahika no ndangĩhota kũruga ũrakora airĩtu aingĩ thikũ ici matingĩhota kũrugĩra ngima ngima ĩrarugwo ndagĩka igĩrĩ agacuria nĩgetha ĩnunge akoiga nĩ hĩu na agakunĩkania cabaci matingĩhota nginya kũhũra mũtu gwĩkĩra maĩ ndangĩhota gũkanda arenda chapo mwitu ngima mwitu kila kitu ni mwitu rĩu nginya ona ũrĩa ũkorwo mwitu rĩu nginya ũgakora wĩ mwitu in fact ũragĩa ũrenda chapo ũkerwo rehe igana cigatengererwo na hau nja so where are we heading inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarera ciana ici muonetie ciana maica ma house girl ũguo ũrakora house girl ũraruta mawĩra mothe mwana waku ndũngĩreka ahutie wĩra airĩtu aitũ rĩ aya tũkũhikia rĩ megũkobia ũ magoka tũmarute kũruga magoka tũmonie ũrĩa waragwo atĩ ararũka ũrĩrĩ atĩ arĩũka kwara hwaĩ-inĩ yariga mateke thani ati urakora raikarira mũtũngi thani irio tarĩu gwitũ tũreretwo tũĩ irio itigagĩrĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa gũikarĩrwo urakora ikigire irio gĩtĩ-inĩ ũraingĩra nyũmba wakora nguo cihũire everywhere ugakora ati ũgĩthiĩ gũkoma urakora nguo cihũire ũrĩrĩ cioirwo pegi ciaigĩrĩrwo ho where are we heading what a poor role model turorete ku reke tuge atĩrĩrĩ Barothi nĩ ma nĩ tũkũbatara ku account especially atumia reke twarie ũhoro ũyũ nĩ tũkũbatara tũmente ciana citũ nĩ tondũ reke ngwĩre Barothi tene ona mũthuri angĩokire na nĩ gĩcagi akore tu thani na kũrĩa amĩgũthaga iteke akũria ng'ombe ko nĩ rangire na rĩu ĩyo nĩ haro koguo mũtumia nĩ oĩ gũtirĩ kĩndũ kĩbataire gũkorwo njeo abataire gũkorwo nganĩte na gũtagarara ndũngĩatisha gũtingĩka na thaburia gũtagarara kana andũ makĩhĩtũka hau ũguo no rĩu rĩ atumia nĩ twatuĩkire working class tũkiuga gender equality tigano ũcio ndoragio gaka nĩ kama gatiũragio rĩu arũgarũga nĩ ahota kũrĩra ũtukũ mũgima nĩ ithuĩ wĩra witũ tũmente ciana citũ especially atumia twĩna wĩra mũingĩ mũno tũmente ciana hĩndĩ ĩno cirĩ nini na cirakũra tondũ ona nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ na nĩkĩo ũrona mĩciĩ ĩgĩthũka mũno ta rĩu tene mũthuri angĩagũthire mũtumia tondũ no kwakĩrwagwo violence was still there ndũngĩamenyire maitũguo ona angĩaumire athiaga kwĩra atĩrĩrĩ ndathiĩ kũgeithia cũcũ wanyu na nĩ kũrora ũririkana ona mangĩahĩtanirie matiaikanagĩria ciugo hau metha-inĩ naugaga athiĩ kũgeithia cũcũ guo nĩ ngaco nake mũthuri onake agwĩra atĩ nĩ kwathire kũgeithia cũguo nĩ ago no andũ aya nĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie thikũ ici tu mbũrũ angĩngũtha njĩtaga ciana kamũcemanio kujeni muone vile dadi anafanya ukaimuone ũrĩa katia angũtha koguo ũgagĩkora atĩrĩrĩ nginya ciana icio ũrĩa cirakũra rĩ cigakũra ciahika cikorwo ciũrĩa atĩrĩrĩ mũtumia nĩ ahũragwo na ahũrwo mũndũ etaga ciana mageka atia makarĩrĩria ithe mũthuri akaga kũheo gĩtĩo ũgakora nginya nĩkĩo mĩciĩ ĩragwa tondũ rĩrĩ mũthuri nĩma reke ndetere boy child ũtamũhe gĩtĩo mũciĩ ndũngĩrũgama nĩ tondũ Bible nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ na ngingo ndĩngĩmũkĩra koguo no mũhaka tũrĩhe athuri gĩtĩo ĩgacoka ĩkauga atĩ harĩa erĩ marĩ hamwe rĩ akomandaga kĩrathimo gĩake. Very good. Kiugo kĩa mũico tũrũrĩte twĩna ndagĩka ta ĩmwe ũguo na nuthu ĩmwe tu rĩu rĩ airĩtu aya nĩ mwarerire me gũkũ maroiga tũtirona andũ a gũtũria matiũĩ kũruga matiũĩ kwĩhumba matiũĩ kũhũra nguo magatheria nĩ gĩko gĩtheri mekũhikio no ũmĩrĩria nake anake mwĩyũmĩrĩrie itu mabundithie kũruga mũciri ũrĩa mũgwĩka nĩ kũmamente tondũ rĩrĩ no mũrĩkie mahikia Mr. Mbũrũ atĩ mboga nĩ ciahĩa maĩ mangima nĩ matherũka reke ngwĩre kĩrĩa ingiuga nomenya mwanake no ekore handũ nĩ anyitana na mũirĩtu na mũirĩtu ndoĩ maũndũ maya na rĩngĩ hena wendo koguo angĩkorwo mwanake nĩoĩ no amũbundithie but overpeed kana amũtwarĩre nyina kana ona amũtwarĩre mamu wake atĩrĩrĩ ndĩraracia na toa mali yangu sasa mimi ndĩmũhondo thio gatarĩrwo nĩ tũthomithĩtie
Mutikiambĩrĩria harĩa riko-inĩ. Neno na kadi batigeka wa TV ni kaile kwa geteri. Nini nyingine unaweza fanyia msichana wetu? Tuonyeshe. Wote hata kufua. Rĩu nĩ tũgũkinya hau. Ndio mathomo itũ nĩ mathira tũgĩa na time ĩngĩ. Yes. Na tũgĩtwarĩrĩria maũndũ macio. Tondũ tũgũbatara gũciara. Yes. Kũrera rĩ. Yes. Kuonia anake ũrĩa megũtuĩka matuĩka thuri character iria magakorwo nayo airĩtu character iria magakorwo nayo nĩ tũbatara twĩkĩrĩre mũno hau otherwise mũikaikaraga ũkahũrĩrwo thimũ mam niko kwa gari nakuja nĩkĩ ningĩ nimepigwa ameniambia nipige pasi nimechoma pasi nimechoma shaka ile mpya na alikuwa ametoka nayo Taki. Sasa si nimeambiwa nitoke huko na rĩngĩ waige tũtha inya cio so gũgũthũka na makĩria twaga kũrora yes nitoke na mũno barothi na nitwageithia erore kĩrĩa thikĩrĩria ithuothe nginya Facebook arĩa othe makugĩte tũgeithie endwa ao arĩa matangĩhota kũmera nitwamwĩra nĩ mamwendete othe na nitwendete andũ othe ona kĩgoco tũmĩendete mũno na ciana citũ Sean Brandon na Justin nitumwendete na Ngai amũrathime yes na ũkĩgeithia kanitha waku tũ nĩ njũĩ reke ngeithie PC Zimmerman yes na ndĩmwĩre on Sunday twĩna ordination ya mũthuri ũyũ wakwa agĩtuĩka elder mwe karibu sana ukaimwo nĩ ũrĩa Ngai you deserve thengi mũno barothi yokia mũico kaida kau ona niĩ ngwenda kũgeithia arĩa othe maratũthikĩrĩria na group ya arĩa twathoma nao high school na nginya kĩmwana kĩa my cousin kĩmwana birthday mũkũyũ wa Wanjikũ kona birthday njega na arĩa angĩ maratũthikĩrĩria Ngai amũrathime na tũngĩhoya atĩ mĩciĩ nĩ gũtuĩka ya kũrũgama na reke Valentine ĩkoragwo ĩ kaũndũ ka o mũthenya ikara wĩra wa mũtumia waku kana mũthuri waku nĩ ũmwendete thiĩ na mbere kũmwĩkaga maũndũ mega na reke tũkorwo twĩ example njega gwĩ ciana citũ nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũgakũra nĩyo generation ĩrĩa ĩgeka atĩ nĩguo nao makahota kũpass. Alright, barothi rakapo ĩyo nĩ ya bata mũno nĩ ndathoma maingĩ ũcetagwo Grado barothi ũngĩona mũtumia akĩhũrĩra mũthuri thimũ gwĩ kĩndũ arenda kana arenda kũmenya kũrĩa arĩ ningĩ hatirĩ bata wa kũmũhũrĩra thimũ ya wendo ekuona Ngai wagarũrũka ũcio nĩ Dr. Hook ekũrĩa thogoto na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria ndĩrathomeirio gũkũ hena mbandĩ na hoyo ya mũirĩtu tũrarĩ nake mũthenya wa ira